Afadhali ni ndake na tondu ukiheana kiugo ona mundu gucungaga ndangika atia egukinya handu ona ta muracunga karige agacoka kianda agacoka grade. Hey, thank you very much, Father. That was a powerful word. That was a powerful word. Na wakira andu maranirie. They don't live like a villager. Enda ugaduka ikareta villager. Riu ndukire mundu ucio ungi nigetha menye wina mwana hai umwire I love your outfit. Mwire you look outstanding. Ni na kondo na menya wa mwira atia hii. Patani ona ndwiki ndwio ndikwenda kunyita ugeni. Ningependa kumwalika Madam Margaret ambaye ni the head teacher ili atualike mahala hapa. Karibu sana mwalimu, and I know you shall also invite wapi makofi ya mwalimu. You shall also invite. Asante sana. Nĩ thengiũ mũno mũtabania nĩ ũndũ wa kũhe kanya kau. Harĩ twarĩa koreke njuge njĩtagwo Margaret, teacher Margaret, na nĩ head teacher gũkũ Kĩũmũ Primary. Twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩa Kĩũmũ Primary, na koguo nĩ ndaheo kawĩra kũmwĩra welcome thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na igũrũ rĩa maũndũ mothe no njuge mheshimiwa witũ, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, karibu sana gũkũ gwitũ no gũtuĩka no gwaku nĩ area gwaku. Andũ agani arĩa othe me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tukanjiga nĩ mheshimiwa witũ, mwena wa administration, father witũ, ageni acio angĩ othe nĩ ndamu welcome thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na ona arutwo a secondary, aciari na arimũ, andũ arĩa othe me gĩikaro gĩkĩ nĩ ndamwĩra welcome. Na nĩ ũndũ wa maũndũ ma tofauti no ndĩmwĩra nĩ ũndũ wa mabataro ma mwĩrĩ. Mwena ũyũ ũngĩ nĩ kũrĩ na washrooms, na oro harĩa mbere hena washrooms, na ũngĩbatara nĩ tũmaĩ oro hau thutha hena tũmaĩ. Rĩu nĩ wega mũno mũndũ wothe nĩ igua nĩ welcome, tweterere kĩrĩa tũreheirwo nĩ mheshimiwa witũ, tondũ nĩ tũĩ okaga na kondo kaihũire. Nĩ tũmũĩ atĩ handũ hothe athiĩ akoga na kondo kaihũire, na agagĩra mũndũ ũrĩa wothe wĩ gĩikaro kĩu akaigua kaũrugarĩ kau na tũkainũka tũkenete. Ona kaũrugarĩ rĩrĩa kinyirie nĩ gacenjirie, nĩ rĩkũigua heho mbere, no thaa ici kwĩna kaũrugarĩ tiguo, tondũ nĩ oka na ũrugarĩ ũcio watũ maũndũ twega. Karibu sana mheshimiwa witũ. Na hau hangĩ nĩ welcome our madam principal wa Kahuro Secondary, nake oke agĩtũgeithie na agĩtwarithie hau hangĩ na mbere. Karibu sana. Thank you muno Madam Margaret. Ndĩrenda kwarĩria mwena ũyũ nĩgetha ona kũngĩgĩũka thũ yakwa ndĩna jenzi ciakwa mwena ũyũ. Mheshimiwa witũ Ndindi Nyoro na timu yaku our MCA Bwana Kamwaga na ageni aitu, the security team led by Bwana Patrick Kibera, aciari aitu na arutwo a Kĩũmũ na Kahuro. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ niĩ ndarũgama amarĩtwa njĩtagwo Suzana wa Kinyanjui, nĩ niĩ principal wa Kahuro Secondary, na nĩ twamũnyita ũgeni hamwe na Madam Margaret mũigue mũrĩ mũciĩ. Niĩ mheshimiwa nĩ njũĩ nĩ ndikũheo kanya kangĩ ga kwaria, na nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ wendete mathomo, ndĩrenda gũkũhe feedback ya masomo bora. Nĩ njũĩ masomo bora makoragwo marĩ very close to your heart, na koguo ndĩrenda ku speak on behalf ya ma principals at day school na Kahuro, na ndĩrenda twoe Kahuro as a case study, tondũ Mũgĩkũyũ augire atĩ mũikari gĩtina nĩwe ũĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga. Koguo niĩ njikarĩte gĩtina-inĩ kĩu kĩa masomo bora, and I want to report back nĩgetha ũgĩthiĩ ũkorwo na riboti njiganu. Arĩa matoĩ masomo bora nĩ kĩ, ũyũ nĩ mũradi wambĩrĩirio nĩ mheshimiwa witũ Ndindi Nyoro rĩrĩa twathire last year kũrĩa Mũgoiri Secondary, na ke launch atĩ aciari othe a day school marĩrĩhaga 1,000
ya ranji na 1,000 ya tuition iria ciukagwo Saturday ta gwitũ Kahuro tukaga Saturday, na koguo muciari ucio arihaga 2,000 tu, na tukiiganirira uguo na tukiuga niguo na gugituika o uguo. Na out of muradi uyu wa masomo bora, mheshimiwa, ndirenda gukwira tumeona matunda mingi sana sana. Nadauga gwaria uhoro wa Kahuro tondu ni nie ndikuo. Gwire mheshimiwa, Kahuro after our launch masomo bora we have grown. Nie ngiambiriria cukuru iyo yari na ciana 23 na umuthi turi 279. Last year the form 1 class mokire 89. Na gwire atirire mheshimiwa, tuikaraga kirathi kimwe tondu tutiri na kirathi. All the maikaraga nyambaga kiroko ona ndokira gwakwa ndiaga gakima na tunyeni tondu wona ndaingira kirathi no muhaka ngoria mwanake witago hau ugamura, Victor, can you hear me? Nake akajira yes. Kirathi gia form 2 giciana 83. Kirathi gia form 3 giciana 60 na kirathi gia form 4 giciana 47. So that gives us a total. Mheshimiwa, twina shortage ya irathi ta igiri, koguo no go request tondu blessings rimwe ni ciukaga na challenges ciacio, na no ni turauga ni matunda mega maria watureheire mama somo bora. Na gwire atiriri, he hindi turoyaga statistics cia kuria ciana kuria maumite. And in Kahuro we have 49 who are outside Kahuro, who are outside Kiharu. Maumite na nakuu magoka wikara na relatives, so that is a whole class that is outside Kiharu. Mheshimiwa, tuthiete tukurite oguo agakinya handu ngero ni anene akwa githomo that we need to register Kahuro as a second stream. In fact, I'm in the process ya guthie ku register thukuru itu nigetha ikoro a second stream. Matunda maria mangitwonete mama somo bora ni ati we are able to retain. The retention rate is very high. Retention rate yugaga mwana aigira form 1 ri maigira mari 50 ri marikagia form 4 mari aigana. Now we were rated by a company yetagwo Zizi Africa Foundation. It's a non-governmental, and they came moire ciana mari na maritwa from the names at random, and they wanted to find out the cohort of 2023 kanani ni ma proceeded 100% transition, and I can tell you that we were rated at 99%. Masomo bora ni matumete shukuru shito situeke child friendly, meaning ati mwana ucio wona kwa thukuru nyeiguaga the environment in the school ni njega, ni tondu one aigira kiroko akanywa gacuru, ranji akaria kamucere ka ndego, na ukona climate ni ya cenjia ya thukuru tondu kuri ciana nginya ciukaga itarite kanyamu. But mheshimiwa, ndirenda gukuhe uhoro wa chapati day. Our chapati day in Kahuro is done in style. Ithui muthenya ucio wa chapati, Gen Z ciorona haha mambaga gukira hema, mekiraga hema hau gatagati-ini compound-ini itu, mekiraga hema tondu manjiraga mwarimu tukurira ha hema-ini nigetha tuinire mheshimiwa na nigetha amenye ati we really love these chapatis. In fact, after Daria nigwenda uhengere Gen Z cigana ona haha cikurambire karwimbo mendete kuina hindi iria mararia cabaci. Nituracokia ngatho mheshimiwa ni undu wa revision books iria watuheire. Ni watuheire mabuku ma maths and English, na nitukenetio muno nimo because we have started revising. Right now we have finished with our syllabus, na koguo nituracokia ngatho. Nidirenda ningi gucokia ngatho even on behalf of other principals ni undu wa desk iria watuheire. In my school I received 85 desks in total. Koguo ciana cia form 1 ciothe cikaragira desk iria cheru. Shukuru wa Kahuro ukurite ni undu wa support yaku. Igirora uguo, I can tell you CDF
built for us 3 classes. Then there is the laboratory, and then with your initiative from the Minister of Education, we have a magnificent administration block. Thank you so much, Mheshimiwa. Mheshimiwa, ciana ici ciarĩa ndengũ na ciarĩa cabaci nĩ cikoragwo no rugarĩ na ti ũrugarĩ ũcio ũngĩ tũreciria ũhoro waguo, nĩ ũrugarĩ wa mathako. Ũrugarĩ wa mathako. In Kahuro, we have airĩtu mathakaga volleyball na netball, and I can proudly see as I stand here, we have the rising queens of Dindi Nyoro, and we went for netball at the sub-county. We were the champions in both netball and volleyball. We continue to the division again. We were number 1 in netball and volleyball. We went to the county. We represented Kahuro. Na noe Mheshimiwa nĩ tũrũaga bara nginya na airĩtu marĩ cukuru cia igweta, na ingĩkwĩra atĩ tondũ na niĩ njĩkĩraga ona ni kanyatha rĩrĩa ndĩrathiĩ nao, nĩ tũthiaga na ndikwenda kũgweta thukuru ĩyo, nĩ tũthiaga mwena ũmwe wa netball tũkamagũtha 40-0, tũgathiĩ mwena ũyũ ũngĩ tũkamagũtha 30-0. nĩ makana nĩ maheni. Mheshimiwa marandũmire maranjĩra airĩtu acio maranjĩra atĩrĩrĩ, we have t-shirts that we used hĩndĩ ĩrĩa warĩ na Dindi tournament. There was a cup, na koguo some of these girls mahotire kũgĩa na t-shirt. No tũthuruarĩ tũtirĩ, no twende ũthiĩ thito-inĩ yaku wona tũthuruarĩ tũguo ũguo na t-shirt ũtwohere ũnengererie imanengere na nĩtũgũkena. Recently, our school hosted the guidance and counseling workshop for the sub-county. Na rĩrĩa mokire nĩ marorire cukuru na ndĩtĩkĩria ndĩtĩo hanini, marora cukuru rĩ, they settled on Kahuro. Makiuga Kahuro kũroneka kwĩna karĩera kega tũngĩrehe arimũ moke nĩgetha mathome ũhoro wa guide and counsel the school. No nĩ twawicaga Mheshimiwa that if it is possible, to build a hall where gũkũ nĩ wendete gũka mũno ona ndĩreciria ĩno nĩ state house ĩngĩ tiguo, ĩno nĩ state house Mheshimiwa nĩ endete gũka, tũgĩe na kahoro harĩa tũngĩthiĩ na ũgacemanagia na aciari aya aitũ kahoro-inĩ kau, kana tiguo aciari? Good. Mheshimiwa ngũkũroraga ũgĩũka hĩndĩ ĩyo ũkire, ndarora na ngũimaginaga narĩ korwo gũkũ no gũkorwo gũthondeketwo wega gũkũ Kĩũmũ, gũkanyũrũrũkio ũguo gũgathiĩ kũrĩa Kahuro secondary nĩgetha tũratũ twaku tũtige kũgĩa na rũkũngũ. Koguo Mheshimiwa niĩ ngwenda next time ũgĩũka state house ĩno ya Kĩũmũ na Kahuro ugoka in a different style nigetha ona tugigutungana scout kũrĩa ũguo ũkorwo ũkĩngagua Gwaride wega. Ithuĩ ma principals a Kiharu nĩ twĩtĩaga mũno nawe, na rĩrĩa ta rĩu nĩ tũrathiĩte Mombatha for the principals conference, matũragia atĩrĩrĩ, how is this masomo bora? Does it really work? Now I can tell you proudly, nitumeraga nitũĩ nĩ mũgeragia kũ imagine, but let me tell you Mheshimiwa, gũtirĩ mũndũ ũngĩ match energy ciaku in this masomo bora. Nĩ tondũ tũrĩaga na tũkahũna na nginya ingĩ ngwĩraga cirĩagwo hwaĩ-inĩ nĩ andũ a form 4 rĩrĩa mareka division. Kũrĩkĩria hau na njuge Mheshimiwa nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ waku mũno. Nĩ njũĩ ũkĩte ũkaga ũkuĩte maũndũ mega na nĩ tũkũhoyagĩra Ngai. Ithuĩ nĩ tũkwendete na ti na iromo, tũkwendete na ngoro, na tũgũthiĩ na mbere na gũthaithagĩrĩra Ngai akũhingũrĩre mĩrango yothe ũgacĩre, na ithuĩ nĩ tũĩ matunda macio makũgacĩra nĩ ithuĩ tũkũripa. Ndĩrenda gwetha majenzi macio moke makũrapĩre haraka.
Hey, yo. Kiza dopa. Nafingiwa na wanasimpi. Chawani gani? Pete nyoro. Pini nani? Kenya jui. Kate nyoro ingekuwa mzuri. Lichapo tuna manga leo. Tungekuwa tuna manga. Ama aje. Yo yo. Lakini shida jaza. Mheshimiwa Dede, hebu sikiliza. Dede Nyoro, Mheshimiwa Mkuu, kuna mambo mengi isipokuwa maendeleo. Kwanza ni shukuru kwa masomo bora, niko na pata kwanza ni fresh bana, kwanza kupata hapo. Yo. Tumekewa na matais kama daro, tumekewa nikimoka ni chuo, sipati matope, nini sasa imebakia, kufisi ni zao, sasa kazi kwangu mwanafunzi nijitahidi and give my parents. Sado bwana simti pambe kutungia, yayo. Sikiza dopa, ini ya Dede Nyoro, form ni Mbex. Kahuro sako na discipline sana, hadi uking'amu nadhani unaonanga yote kwa sababu ya Prince King ya Njui, kameshirikiana na walimu wote especially Mr. Mogo Dede. Mheshimiwa Dede, hebu sikiliza bwana simpi. Dede, uko pale ukori. Badanga mhesh nimekusaliti, uliza wana simpi. Uliza wana simpi. Mhesh hadi tukisikia mahali unanga tujibuwaga simala tacha. Tusielewe juu tunajua tanya unasema is very important. Dede, Mheshimiwa Dede, hebu sikiliza doba wana simpi mbameko. Kwenye mic tunawika, mimi tafadhali tuweke kabro. Simpi forever. Kujani msalimie mheshimiwa. Ona mheshimiwa anakea huru wapisha nao. Wana simti. Angalieni huku, kipange vizuri. Mpigwe picha. Wanafunzi oza! Wapi kelele? Hizo hit. Kapan penda hii upenda ka labda tiende chap chap. Wapi kelele ya Dede? Noma.
Wanafunzi semeni igwe. Igwe. Sero na yuri mwa maka mona ndende nyoro agika moko. Mara cia toye kwenda guzitoka. No ari kinyara hande turi mwikira rwake ika kana atia. Tureka no ahote guci. Hedra teacher Margaret uma haha. Teacher Margaret yatumire ndirikane uhoro wa primary uria twathiaga PE. Tero PE henya mutwathia ciatagwo singing game. Jororie ciana cia